Nĩ miaka mugwanja riwĩrĩkĩtie kũhĩtũka kuuma rĩrĩa kandarathi ya gutambia thitima yaheanirwo kaunti-inĩ ya West Pokot. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte aikari a gũikia mateta mao makiuga wambĩrĩria wa tabarira ĩno nĩ ũrekururia mũno. Aikari a Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kacheliba marateta makiuga ũrĩa waheiruo kandarathi ĩno arutĩte wĩra ũcio o gĩcunjĩ kĩa 50%. Kumekuwa na contractors wabaya. Kwa mfano, huyu contractor mwenye anafanya kazi ya Konyao Kazei, that contractor must be investigated. The man has been too slow for the last 7 years. Nothing has happened. In fact, what he started has already been consumed by termites. Kila kitu imeisha. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ngavana wa kaunti ĩno John Lonyangapuo, ũrĩa ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre mwaka ũyũ wa kĩgĩna aikari nĩ magĩa na thitima. Huku ndio hakuna stima. Alafu tunasema stima imejaa Kenya. Stima hakuna. Na sisi tunasalisha stima kwa Tarkwel Dam. Tunachunga ng'ombe inaitwa Tarkwel Dam. Wanakamua kila siku stima na hatupewi. Mchungaji kani kwa ulimwengu mwenye anachunga ng'ombe na mwingine anakamua na hawezi kupata maziwa? No na gũkĩrĩ ũguo, aikari na atongoria nĩ morĩtie thirikari ĩheane kandarathi ĩno kũrĩ andũ arĩa makũhota kũruta wĩra ũyũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.